Tutatoka kupita kwanza. Sawa. Yeah. Ama twende ujaribu kuangalia hiyo barua ya hiyo gani. Ni kama wajaongea itakuwa haina. Acha kuti. Tukari tu haha tu personal tu gyoguo tu personal ka tu taxi na ni tu kita gututhukiria wira tutire marua tutire sticker na ithuĩ nĩ tũrĩhaga marũa ũrĩa kwa gwĩ thirikari TLB na sticker na tutire ũrona kĩ capacity ya tuona nĩ ya tutata tũguo no tũrakua nginya andũ 7 8 na nĩ tũtũrakarĩtie mũno na ithuĩ tũgĩkorwo nĩ ũguo no tugio na ithuĩ tũtigũcoka kũrĩha marũa mau angĩkorwo tũkari tũgwĩtĩkĩrio tũkue na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũkorwo tũgĩkua haha na nginya hena thirikari nĩ gũkorwo nĩ tũheanĩte mbeca nikio kiratuma twĩtĩkĩrio tũkue tũtirorio na tũtirekwo atĩ tũtiranyitwo no tũkari tũ tũrombĩrĩra andũ aingĩ mũno ngari-inĩ ona tũtira observe yo capacity ya gũkua andũ atatũ ũguo kana 8 tũrombĩrĩra andũ nginya 8 tarĩ ngari nene na tũkari tũnini. Tungeomba serikali iingilie kitu itusaidie, because serikali kituacha hapa kutaweza kuja fujo siku moja washindwe ni nini ina happen. The obstacle is with the administration, because we have reported them to the administration that is closed and nothing has been done. So we request the national transport which regulates the whole transport in the country to take charge themselves.